Good morning, good morning Gotonga family kuma guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ino ni tabarira ya rikira kugeithia muno rucini ruru na ngakunyita ũgeni thiini wa tabarira ya kwibarita muthenya wa umuthi. Umuthi ni muthenya wa Friday, tuinikiriria kiumia in style rucini ruru. Tukirikia maundu me haha uguo ni ndona DJ Dubis ni ingira thiini wa studio nigetha turingithirie rwimbo tugithie kurikiriria. Njitagwo Ndung'u wa Mburu, gwitu ni rari gicagi gitagwo Karatina wondi ya Nyanduma. Andu othe kuria Nyanduma geithĩkai muno. Mutongoretio ni MCA Mwai. Mwai ndirerwo wira araruta kuu usiku na mchana. Very good, thank you muno ni undu wa kuroka. Twi haha twina Zaki Ngugi, twina mheshimiwa kuria Ndunduri ugwitwo Chege wa Macembo, na twina muthuri ugwitwo Kinyanjui kuma kuria Nyathuna. Kinyanjui uhoro waku? Ni mwega muno bwana Ndungu. Mwathani ni atuikarĩtie wega kuria Kiambu na Nyathuna yothe. Mbogeithania kamũira ngũrĩtie ũhoro wa Kiambu na gavana wanyu. Nĩngwenda kuoya kamweke gaka ngeithie mũikari wothe wa Nyathuna na mũikari wothe wa Kiambu na ndĩmwĩre wĩra no tũraruta na mbere. Very good. Twarie cia ungumania. Ruhonge rwa wathani na ruria rwa bunge nĩ cimũrĩkĩtwo mũno na njĩra nene hĩndĩ ya kĩũngano kĩa mũthenya wa ira gĩa gũthugunda njĩra ya mwanya, njĩra mwanya mwanya cia kũhũrana na ungumania. Gũkĩrĩkana atĩ icio nĩcio cirahotomia mbara ya kũhukia ungumania. Hĩndĩ ya kĩũngano gĩkĩ, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji na mũrunawe wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti nĩ maronanirie kwaga kũiganĩra kumana na ũrĩa honge ici igĩrĩ ikoretwo ikĩmahe mawatho ma ũrĩa magũtwarithia macira ma ngukumio. Tũigue ũhoro ũcio wega kuma gwĩ Kamau wa Mwangi ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩu na araharĩrĩria riboti ĩno kamũira tũmĩarĩrĩirie. Ona thengia wa mbara ya ungumania bũrũri-inĩ kuoneka ta yoete mwerekera mwerũ ũndũ ũmwe na kũnyitithio thing'a kumana na gũikio ngono na gũthitangwo kwa andũ marĩ gatũ na maabithaa nene thirikari-inĩ. Rĩu honge iria ciehokeirwo ũthuthuria nĩ citarĩirie ũrĩa honge igĩrĩ cia thirikari ikoretwo ikĩmoha moko harĩ gwĩka ũthuthuria. Makĩaria hĩndĩ ya kĩũngano gĩa kũrora njĩra mwanya mwanya cia kũhũrana na ungumania, mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti na mũrunawe wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji nĩ maugire mbara ĩno ĩkoretwo ĩtegwakĩrĩria ũrĩa kũbatiĩ kũrũmĩrĩra mĩkana ya gũtigana na amwe arĩa makoretwo makĩenda gũthuthuria na gũikia ngono kuma kũrĩ rũhonge rwa wathani o ũndũ ũmwe na mbunge. Even before we go for some investigations outside there, some of the frustrations which really pull us down is some of the strange orders that we receive. Other than even, starting the investigation, we are stopped even before we record a statement from somebody who you know very well are stolen from Kenyans. Nafikiria tumefika kiwango ambapo lazima tuweke usawa. Ndiyo, executive isipite mipaka yake, lakini pia wanaotengeneza sheria na wanaotafsiri sheria wasipite mipaka pia. Kinoti ũrĩa ũkuonekaga ararakĩtwo nĩ ũndũ ũrĩa ũroneka ta ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda kuma mbara ĩno yambĩrĩria kũnyitithio thing'a nĩ augĩte nĩ arigithĩtio nĩ mwerekero ũrĩa mbara ĩno ĩroya, akĩringithania arĩa maheanaga mĩerekera ĩyo na itoi. I get a smoking gun which is killing us. Just smoking, just immediately from murdering us Kenyans. When you steal from us the hospital money, loans money, development money for all this country, what do you think you are? You are not better than that terrorist you are battling there in the Dusit and other areas. Hii kazi hapana ngumu. Hii kazi ni rahisi. As long as the chain of fighting corruption is effective. We cannot take corruption cases, then we are told there's a restraint. You should have told him that you are going to search him. How do you go to a thief? Ati unaenda kwa lati, unaenda kumwangalia, ati mimi nakuja kuangalia panga next week nakuja. He will hide everything. How do you move? Hii nchi ni nchi yetu na tutaichunga na tutaisimamia ipasavyo. So we need to be honest. We need to own this country. Nake munene wa watho Kĩhara Kariũki kwa ihinda rĩngĩ agĩũkĩra rũhonge rwa igoti nĩ kĩrĩa augĩte nĩ rũranyitanĩra na ekwĩrwo ngukumio kũgucia macira mao nĩguo mahote gũkorwo mahithia kĩrĩa maungumĩtie. In several cases, the magistrates' court set aside or caused delay in the hearing of the cases, awaiting High Court injunctions and stoppages. And in other instances, we experience the issuance of decisions that have a ripple effect on future filings. Kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo gũgĩkinyio nĩ mũcirithania mũnene David Maraga na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya wa rũciũ rĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhingwo. Hatirĩ ũndũ ta nganja mbara ya kũrũa na ngukumio nĩ ĩgũmĩirwo na nĩ gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte. Mĩhĩnga ĩrĩa arĩa marũgamĩire honge iria irarũa na ngukumio maugĩte ndĩkũmaguoyohia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njita Kamau wa Mwangi. Haya. Nurudin Haji mena George Kinoti maronekete mena marakara maingĩ mũno mũthenya wa ira. Kĩũngano gĩkĩ kĩrathira ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice David Maraga nĩ egũkorwo akĩaria na igua nĩ orotetwo mũno. Wathoma ngathĩti ya The Standard ona ngathĩti ya The People Daily ũkona nĩ ciugĩte atĩ judiciary nĩ orotetwo mũno nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ nĩ marahũthĩrwo na njĩra njũru nĩ itonga na itang'a na tũrĩa nĩme arĩa maratuĩka atĩrĩrĩ o matingĩhutĩka thĩinĩ wa mbara ĩno ya ungumania. Kinoti akauga atĩ o mathiĩ matua gwĩka investigation ciao meka investigation ona matanjĩrĩirie ona makorete kĩrĩa areta smoking gun makerwo matigathiĩ na mbere tondũ mũndũ ũcio nĩ untouchable. Rĩu rĩ tũgũkora nakũ ithuĩ twĩ ta bũrũri. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Nĩ ũkuona ta thĩna ũrĩ na Kinoti na Nurudin Haji kana ũkuona thĩna ũrĩ thĩinĩ wa judiciary. Twarĩrie namba nĩ 2 1 1 8 2, twandĩkĩre SMS kana ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook ũtwandĩkĩre message. Ndũng'ũ nĩyo page yakwa, ũthiĩ like page ĩyo ũcoke wandĩke comment yaku hau, kana ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook page ya Kameme TV Kenya wandĩke comment yaku hau nĩgetha twanjĩrĩrie gũthoma. Reke nyanjĩrĩrie nawe Kĩnyanjui kuma kũrĩa Nyathũna tondũ nĩwe wagĩkinya oro rĩu. Yes. No njuge Kinoti na Nuru Haji nĩ mararuta wĩra wao. Ona tũngĩona na ica ikuhĩ rĩrĩ tũrarĩ na ũhoro wa terrorist. Wona andũ acio marehire ũtuĩria mũiganu na makoya ihinda inini. No rĩu thĩna ũroka harĩa igoti-inĩ. Rĩu mũthenya ũcio tũkĩhũrwo nĩwaiguire kwĩ andũ marekereirio terrorist kwaga wĩira. Na nĩ ma andũ aya nĩ maroka na magatĩmbũ wĩira. Rĩu angĩkorwo tũgũthiĩ ũguo tũrĩkoragwo tũkĩruta wĩra mwega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ ahũrĩte akahũra mũbira tũkuge tuge nĩ defense na midi. No wanengera ũrĩa wa kũingĩria gate. Nĩ taguo tũreka. Tukari department ici ingĩ ciothe cikaruta wĩra mwega wa ungumania na maũndũ marĩa mangĩ marakĩoneka bũrũri-inĩ. No twathiĩ harĩa kũrĩkĩrĩria atĩ njanji nĩguo matue itua. Rĩu ona tikuo handũ nĩ andũ gũcokia indo cia mũingĩ. Tondũ ona twatiga tugaga tuohaga andũ. Bũrũri ũyũ bwana andũ ngũngĩririkana mĩaka ya 90s irima rĩrĩa party nĩ atigire no tũcabaga ona ũmũthĩ ũyũ. Na rĩu party nĩ ũcio arĩ ũmwe rĩu kwĩna tũingĩ mũno mũno. Na rĩngĩ ũrona andũ no kũnegena maranegena tondũ maendeleo nĩ magire tondũ mbeca cina andũ anyinyi na arĩa angĩ magĩtwaraga bũrũri. Andũ mangĩmenya effect cia ungumania nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ ndĩ Kĩnyanjui nĩ nguoya mbeca cia bũrũri ngathiĩ kũhithia bũrũri ũngĩ cigatũma bũrũri ũkorwo na mathĩna ma kĩ-economy. Koguo no njuge nĩ tũkwenda kũ revisit ũrĩa president aigĩte, we need to revisit judiciary. Nĩ kwenda revisitwo tondũ nĩ ĩratũreti down. We wĩ mũira we mũndũ wa Nyau atũrĩte kũrĩa no ohirwo ndagĩka mũno. Ohirwo na thikũ ithatũ. Na gũtirĩ mũndũ wa complainĩte. No ũyũ nĩ ũrona nĩ mbia nyingĩ cirathũkia bũrũri. Na gũtuga atĩ cira ũtũraga ũguo. Andũ ndaiguire andũ a NYS atĩ nĩ kũraga wĩira. Na nĩ ũraigua mbeca ciakuagwo na makũnia. Na mũndũ oka akaiga mbeca nĩ ciakuagwo na makũnia. No nĩ kwaga wĩira. Rĩu twĩna thĩna. Thĩna wĩha Macembo? Thĩna wa corruption wĩ thĩinĩ witũ na gĩkũracho kinguo nĩ mwetu. Tondũ from ũndũ ũrĩa mũnini mũno ona twacemania na thigari na gũkũ barabara mũndũ ũrĩa mũnini wĩna kakibikibi no arathiĩ akahakana wanyita agacoka agathiĩ ũgathiĩ ũgagĩthiĩ ũtambĩtie ũguo. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene tondũ nayo judiciary nĩ ĩkĩigĩtwo harĩa nĩgetha kwagĩa na mũndũ wakĩnyitwo na ndeto ya mehia ya ungumania agakĩohwo kana agagĩcirithio nĩgetha sheria ĩgakĩoya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũndũ ũcio agatuĩka wa gũtuĩrwo. Andũ arĩa maratuĩrwo nĩ andũ hihi tũngĩkĩrora ũrĩa gũgĩthiĩte nĩ mũndũ ũtakĩrĩ na mbeca ũtarahota gwĩtetera mũno. No arĩa a kũrĩa igũrũ nĩ kũrathiĩ gũgakinya ona thimũ nĩ kũhũrwo kuma kwĩ mũndũ fulani o toguo ũraigua nĩ arahũrĩrwo thimũ. Na niĩ ndĩ witness maũndũ macio nĩ mekĩkaga. Ona twĩna gũkũ barabara-inĩ nĩ ũkũigua thimũ nĩ yahũrwo ũndũ nĩ wekĩka nĩ wathiĩ ũguo. Koguo ngauga atĩrĩrĩ judiciary na ona ateti Tondu ateti nao ateti pale thĩinĩ wa National Parliament nao mũndũ nĩ atungaga sheria ĩrĩa ĩtekũmuha na no agatungĩra ũrĩa ũngĩ sheria ĩrĩa ĩkũmuha. Tondu o atongoria arĩa twĩ nao rĩ no tũracoka tũgathiĩ tũkagũra njanji gwagĩkinyĩrwo ũgakiuga atĩrĩ angĩkorwo no ũkĩgũre njanji rĩ ũragĩetha rũya wa gwĩka atĩa. Koguo onongorwo tondu onacio tũrauga NYS arĩa manyitĩtwo kũrĩ ona ateti thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio kũrĩ ona ũteti thĩinĩ wa ũndũ ũcio tondu mũndũ wa gĩcagi kana mũruti wa wĩra handũ fulani ndangĩhota kũiya mbeca cia NYS atarĩ na ũteti wĩna hau thĩinĩ andũ arĩa anene thĩinĩ itang'a hagakorwo he minister na hagakorwo he mũteti wĩ gatũ handũ agacoka line up ĩyo ya mũndũ wĩ executive na mũndũ wĩ ũteti-inĩ makahota kũgũra njanji no ona cycle ĩyo. Koguo it is not one stop kind of a thing nĩ kũ need overhaul tũrĩ ithuothe tondu ona judiciary na rĩu tu mũno tũthiĩ kwĩ judiciary tondu ĩkĩagĩrĩirwo gũkorwo independent matua marĩa yagĩrĩirwo gũtua nĩyo yagĩrĩirwo kũrũgama ona yahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ mũnene ndĩkaigue nĩtue cira kũringana na ũrĩa sheria ĩthondeketwo. Nake mũteti athondeka sheria akamenya sheria ĩyo noyo ĩkamũrĩa rũ netikire ikare ũguo tondu sheria ndĩgĩthondekagĩrwo mũndũ ũmwe ũkũmĩthondeka wĩcirĩtie nĩ ng'ani ũrathondekera ĩgakorwo nawe no ĩgakũgarũrũka. Koguo sheria ciathondekwo cigathondekwo itarĩtwo cikũruta wĩra generally nayo mahakama ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Mũtumia wa Kaisari ngũririkanie ka literature kanini rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atarĩ na ũcuke. Ũguo angĩkorwo judiciary nĩ ĩracukwo rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtuĩka arbiter mwega thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũrũa na ungumania. Na ũngĩrora judiciary nĩ ta rĩmwe nyonaga tarĩ kũrega mararega gũtua cira ũrĩa wagĩrĩire tondũ rĩrĩ githĩ matiakanjire gĩthurano gĩa president na gĩgĩcokerwo gĩkĩnene ũrĩa kĩarĩ kĩnene mararemwo nĩ kuoha mũici kana terrorist atĩa. Haya no he handũ hatũmaga rĩngĩ ndĩcirie atĩrĩrĩ andũ aya magĩrĩirwo mahingĩrwo karumu kamwe ta hĩndĩ ndaugĩte 07 atĩrĩrĩ President Kibaki na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila rĩ magĩrĩirwo mahingĩrwo karumu moke na solution magĩcomoka hau matige gũtwĩra atĩ rĩu gũgũthiĩ na mbere na kũrũo tondũ kwarũirwo kuma mweri 30 December 07 tũkĩingĩra 08 no kũrarũo gũgathiĩ ũguo gũkĩrũagwo nginya January nĩ mahingĩrwo handũ moke na solution. Ngwĩciria nĩ hakinyĩte handũ ha Kinoti na mũndũ ũgwĩtwo nĩ Barak ũyũ ũraingĩrire thĩinĩ wa Anti Corruption Authority EACC na hena Attorney General Kariuki wa Kihara na hena Nurdin Haji na Maraga mahingĩrwo handũ merwo atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ wanyu na bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara tũrũe na ungumania tondũ nĩ kwĩna leakages nyingĩ mũno. Ta rĩu andũ arĩa mahũrire terrorism gũkũ kuma o kũrĩa Garissa gũcoka ũũ nginya Nairobi gũthiĩ nginya Mombatha rĩ andũ acio amwe maingĩragĩra mĩhaka-inĩ itũ nĩ ũndũ wa ungumania. Mathiĩ kũhũra rĩ no nga magĩcagũraga mwana wa mũthamaki na mwana wa mũndũ mũnini githĩ andũ othe matiragĩcaba ona korwo no we Maraga warĩ kũrĩa rĩ githĩ to ũngĩakĩhũrirwo. Mũndũ aririkanage atĩrĩrĩ corruption ĩno rĩ ĩratũrehera mathĩna tũrĩ ithuothe. Yatua gũthũkia thibitarĩ ĩrathũkĩria niĩ na ĩgathũkĩria mũndũ ũrĩa mũnene. Yatua gũthũkia barabara accident ciekĩka accident itithuraga atĩ nĩ mwana wao kana nĩ gĩtonga kĩrĩkũ kana nĩ mũthĩni ũrĩkũ atĩ cigathiĩ igathura athĩni cikoraga cioyaga andũ kĩ othe. Ũguo rĩ rĩrĩa mũthigari oya gabebete ngari ĩgĩthiĩ Naikuru yathiĩ yagũthana rĩ gabebete karĩa rĩ no koime mĩoyo ya andũ. Hĩndĩ ĩrĩa immigration aingĩria terrorist akĩmenyaga biũ nĩ terrorist nĩ ũndũ wa 100,000 rĩ acoka ũkahũrana rĩ onake ũcio woire ihaki rĩrĩa rĩ no ahũrĩrwo ha o hau kana mwana wao ahũrĩrwo ha. Tũtikariganĩrwo ũyũ bũrũri nĩ witũ tũrĩ ithuothe. Ũguo onake Maraga agĩtetagĩra judiciary akiuga ũhoro wa independence rĩ nĩ etĩkĩre atĩ DCJ ndagĩrĩire nĩ gũkorwo e wĩra na Nurdin Haji nĩ oigĩte ũguo. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ ũra investigate governor nĩ oraganĩte na governor ũyũ no governor ena power ya kũ interfere na investigations twĩtĩkĩre hau. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka cira ũgũtwarĩrwo Supreme Court DCJ ũrĩa ũthitĩtwo nĩ ũndũ wa ungumania rĩ na fraud rĩ aikarĩirio gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu ena hinya wa kũ interfere na investigations. Ũguo nĩ hagĩrĩire kũgĩe rĩu na wea mwega ta wa mũru mũndũ agwetwo na atwarwo igoti-inĩ rĩ nĩ ambe yeherie. Na ndirikanaga Madam Ngiru makĩehera cabinet-inĩ maga step aside no ũririkane minister wa barabara hĩndĩ ĩyo agĩ step aside makĩeherera nĩgetha makirio nĩ magoti macoke wĩra kana mohwo mehere wĩra. Nĩkĩ kĩratũma rĩu kwĩna andũ untouchables o matingĩehera wĩra? Ũkoraga DCJ arĩ o Supreme Court, governor no maikarĩire itĩ, gũkĩ investigate hurubaro iria cia Kakamega tũtirĩ twamenya ciagũragwo 109,000 ka ciathondeketwo na kĩ. Tũmaũndũ tũtũ tuothe tũhithanagio nĩkĩ? Na nĩkĩo ũrona president agĩtuĩka frustrated nginya akeraga Mwangi wa Kĩũnjũri hadharani, wona ahũthĩrie kiugo ahũthagĩra maya Ngai, maya Ngai wa marĩha, warĩha mĩkora gũgũtanuka na magego. Ĩĩ, tondũ onake nĩ araigua piũ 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 mbeca nĩ irathiĩ, kwĩna leakages, na nĩkĩo atarahota gwaka mabarabara akeragwo ndararuta wĩra, nĩkĩo atarahota kũgũra ndawa cia mathibitarĩ gũkeragwo andũ nĩ marakua nĩ kwaga ndawa. Twakinyire hau rĩ nĩ ũndũ wa ungumania, na ungumania ũrarĩa kila mũndũ, kila mũndũ nĩ araũigua. Ũguo rĩ ithuothe rĩu nĩ tũrũe na kĩ na ungumania, na tutikae kuga atĩ ona waya Kĩnoti matingĩtwara cira ũtarĩ mũkinyanĩru igoti-inĩ, tondũ investigator angĩkorwo nake no arakoraptwo rĩ angĩgĩtwara cira ũtarĩ mũiganu. Na hau nĩho ndĩrenda tũke, tondũ Maraga he hĩndĩ araririe na marũrũ mũno, ngwĩciria kũrarĩ last week kana last week but one of those, nĩ araririe na marũrũ mũno, na ndĩraririkana aririe ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Twalib Mbarak ũyũ ũratuirwo CEO wa anti corruption. Hĩndĩ ĩrĩa Twalib Mbarak athire kũnengerwo wabici rĩ, ũrĩa kĩno mũndũ ũgwĩtwo ĩhĩ Kĩhara Attorney General nĩ okire akĩingĩrĩra, akĩhana ta ekũingĩrĩra mũno judiciary, nake Maraga agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, no rĩu rĩ na inyuĩ rĩ tondũ nĩ mũratũ mũno rĩ, nĩ mũratua judiciary tarĩ scapegoat, mũgoka na macira haha matakinyanĩire, mwoka na macira matakinyanĩire rĩ, ithuĩ wĩta judiciary rĩ ithuĩ tũgũteanĩria cira na tũheane itũmi iria ciatũma tũteanĩrie macira macio. Ndũkuona inyuĩ mũtikuona ta ũguo Maraga arauga tarĩ guo ũhoro wa ma, tondũ jaji essentially ndangĩruta wĩra na kũroraga news kana gũthomaga ngathĩti, arutaga wĩra na evidence ĩrĩa areheirwo haha bwana Kĩnyanjui. Bũrũri ũyũ ũngĩrora trend ĩrĩa ĩrathiĩ, mũndũ wothe ũrutaga wĩra itha wakiri kana kĩrĩa, gũtirĩ andũ mena mbeca ta acio. Nĩndonire hĩndĩ ĩngĩ magĩka party haha ya Kempinski yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno, ĩ magĩ-celebrate majaji na mawakiri. Tuge nĩ hĩndĩ rĩu tũkwenda gũthomithania ũhoro wa patriotism. Patriotism nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo ici cia bũrũri nĩ citũ, we wĩ jaji okorwo nĩ wĩra ũhetwo, okorwo nĩ prosecutor, okorwo nĩ ithuĩ twĩ mwena wa thirikari, kĩrĩa bũrũri ũyũ niĩ ndĩrona wagĩte bwana Ndung'u nĩ patriotism. Patriotism na tũgakorwo na atĩ niĩ nĩ nguoya indo cia bũrũri ndĩigĩre niĩ mwenyewe, atĩ expense ya andũ aya angĩ. Kwĩ macira wonaga piũ piũ mateanĩrio na nĩmaima na evidence njega, na andũ makona ũhaha nĩ haima na wĩira piũ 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 piũ, na kija ici nĩ mbeca nyite, no ũkaigua ũhoro ũcio atĩ nĩ waga wĩira. We nĩ ũkũnyita ona mũndũ, nĩ ũkũmenya ona mũndũ anyitĩtwo in the scene ona gakĩiya. Na nĩkĩo ũrona kinya andũ rĩu nĩ marathiĩ makaga confidence, na ũngĩrora kũringana na mob justice iria cikoretwo kuo, tarĩu ndĩronire kũrĩa kwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Zack kũrĩa Mũzambezi, rĩu andũ marahũthĩra andũ aganga, ndĩronire mwana cinyitĩtwo rĩu ciyĩte bucĩrĩ hau cigĩturorera hau, nĩ ira ũhoro ũcio ũrekĩkĩte ira, tondũ rĩu ũngĩona andũ magĩthiĩ kwĩ njĩra ya aganga nĩ kuonania judiciary matirĩ na kĩ na confidence nayo, tondũ rĩu mũingĩ aici manyitagwo thutha wa thikũ nyinyi mageka atĩ. Tarĩu ona tarĩu ona ũrũi wa njohi, wonaga mũndũ ũrĩa wendagia njohi njũru mwamũnyita ũmũthĩ, rũciũ ningĩ enja, tondũ nĩ athiĩ agũra his way out. No nginya tũkorwo na method cia kũ reward na gũpanicia andũ arĩa mareka ũru. Tũtangĩkorwo na method icio, na judiciary nĩ ĩra frustrate andũ. Tarĩu nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ gũkora mũici akĩhũrwo, ngamera reke tũtware mũndũ ũyũ, akaiga ĩ ũyũ atũrĩte anjitĩtwo, ũgakĩiguaga andũ they are not having confidence. No rĩu hau tarĩu hau auga ũguo MCA rĩ, ĩyo ti judiciary, icio nĩ thigari. Nĩguo ndaiga tondũ rĩu rĩ wambe ũnyitwo, ũgakinyio igoti-inĩ nĩ ga process, wambe ũnyitwo ũtwarwo ũhingĩrwo cero, wahingĩrwo cero rĩ meka investigation ciao, macoke rĩu mathiĩ igoti-inĩ mauge atĩrĩrĩ, ĩhĩ mũndũ ũyũ twĩtĩkĩrie ni tũthiĩ na mbere na kũmũiga, tondũ ndũngĩohwo makĩria ya mathaa 24, twĩtĩkĩrie itu hold mũndũ ũyũ mathaa thikũ nyingaingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria. Rĩu rĩ hau ĩyo ti failure ya thigari bwana Kĩnyanjui. Tarĩu acio njohi mathiaga makahũrwo baini ya ngiri ta 5 na rĩngĩ nacio mũthigari nĩ amũnyita na amũtwara igoti-inĩ, no baini ĩrĩa ĩkũhũrwo nĩ nyinyi ũndũ akũ afford. Koguo rĩ akona atĩrĩ kaba athiĩ na baini, ona maigaga makoragwo mena mbeca mũhuko, Koguo no ũkĩmũnyita we nĩ aramenya ũrathiĩ kũrĩa na faini nĩyo nĩkĩ. Nĩ tũkwenda tũrore maũndũ atĩ mũndũ no endie njohi ĩngĩũraga andũ aingĩ, no rĩu tondũ igoti niĩ ndiũĩ ũrĩa maroraga maũndũ, ũrona athiĩ ahũrwo gabaini kanini agathiĩ na akaima na akagũra njĩra yake ya gũthiĩ nja. Koguo nĩ tũkwenda judiciary, ndiũĩ kana nĩ katiba twahĩtirie kana nĩkĩ, kana andũ makĩheo freedom nene, nĩ tũkwenda twĩyũrie nĩ ha twatereire ikinya. Comment imwe ya mũthia, ndiũĩ kana nĩ ũgũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Sonko na mĩario ĩrĩa araheanire mũthenya wa ira waiyo, akiuga baba yao ahithaga bangi thogithi-inĩ na no arathiĩ na mbere na kũgucia. Nĩ tũkuga nĩ wega atongoria mahe obici nene ta icio tũkamenyagĩrĩra mĩario itũ. Ta rĩu mĩario ĩyo gavana araririe wa Nairobi, ndũngĩmenya kana nĩ ya ma, na gavana wa Kiambu ndanaheo ihinda etetere, na magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya nĩ atongoria role model. Rĩrĩa wathiĩ kwaria ũhoro wa bangi tarĩ ũndũ mwega na ciana nĩ cirerorera, na ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũtũgiĩte, nĩ tũkwenda atongoria ithuĩ tũhetwo itĩ tũkamenyagĩrĩra ciugo iria tũkwaria mbere ya andũ, tondũ TV ĩrarorwo nĩ andũ othe. Nĩ maronanirie rĩrĩa gũthiĩ kuga mbunge nĩ kũnyuagwo bangi, nĩ maronanirie ciana ti ũndũ njega. Koguo no njũrie gavana ũrĩa tũhete gĩtĩo wa Nairobi, tũgĩthiĩ kũrekereria mĩario thĩinĩ wa ing'ang'anĩta cia TV kana kũrĩa kũngĩ, tũkaroraga mĩario itũ. No makorwo mena ũtiganu na gavana wa Kiambu, no nĩ wega tũmenyagĩre mĩario itũ. Nĩ njũĩ gavana wa Kiambu ona ihinda nĩ egũka gwĩtetera, no mĩario niĩ ta aikari a Kiambu ndĩnakenia andũ, na andũ a Kiambu mathurire gavana wa Ititũ, moĩ ũguo nĩguo ahana, moĩ ũguo nĩguo arutaga wĩra. Koguo nĩ wega atongoria aitũ tũrore, tũcoke tũrore ũhoro wa ungumania ũngĩ tũtanahota kwarĩrĩria ũmũthĩ. He ungumania tũreta professional corruption. Ta rĩu thaa ici Ndung'u ũngĩthiĩ thibitarĩ ci gũkũ cia private, thaa ici tukũrorwo nĩ ndagĩtarĩ ũkũheo mbirũ ta ya 70,000. Icio nĩ indo ingĩ cirarĩa andũ aitũ, kũiya andũ aitũ mũthenya, na nĩkĩo tũreng'ang'anĩte ithuĩ ta Kiambu thibitarĩ citũ cikorwo ci njega cia public, nĩguo andũ aitũ matige kũiywo. Thaa ici he mũndũ ũrathire tuo gũthiĩ thibitarĩ na ndikũmĩgweta haha, arokire na mbirũ ya 70,000 one day na athi consultation na kĩ. Koguo kwĩna ungumania mwena mũingĩ, kwĩna ungumania thĩinĩ wona ma macukuru maitũ, ũkona andũ matienda gũthomithia mathaa magĩrĩire nĩguo mekĩre kĩndũ gĩtagwo tuition kana remedial, na ũcio no ungumania ũngĩ ũrĩhetwo nĩ thirikari ũthomithie mathaa marĩa magĩrĩire, ũkaga gũthomithia mau ũkarehe mangĩ maku nĩguo ũrĩhwo nĩ mũciari. Kwĩna ungumania, tũngĩtua kwarĩria ungumania gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũikĩria ũrĩa ũngĩ ihiga. No tũthomithanie ũhoro wa patriotism, kwenda bũrũri na kwenda ũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ korwo nĩ twĩna patriotism, ona ciana ici citũ cithomithĩtio cikaingĩra terrorism citingĩrakinyire hau. Thank you. Thank you mũno. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Sonko gĩtĩ kĩa gavana nĩ gĩtĩ kĩna heshima na gĩtĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ role model nginya ciana iria cirathoma, o mũndũ no erirĩrie mũno gũgakorwo e gavana. Na kwaria ũhoro wa bangi TV-inĩ, media-inĩ, atĩ nĩ twanyuaga bangi, nĩ twekaga atĩa, ti njega mũno tondũ ciana iria ciĩho itigũkiuga mũndũ anyua bangi nĩrĩo agĩtuĩkaga gavana, tondũ rĩu ũraria ũhoro wa gavana erĩ manyuaga bangi, kaĩ version ithe tigũkĩnyua bangi nĩgetha ũgĩtuĩke gavana. Rĩu ũndũ ũcio ndũnoka mbica njega in terms of role modeling, na message was not good. Koguo nĩ wagĩrĩirwo amenye icio nĩ mbara ciao maragĩrĩirwo marũĩre boardroom, no ti kũgĩa na pronunciation cia mũthemba ũcio. Haya, thank you bwana Macembo, no geithia andũ a kũrĩa Ndũndũri. Wĩtĩkĩre ndikarie ũhoro wa bangi. Thiĩ na mbere. Reke acio anyui marie ũhoro tondũ makĩrĩ na evidence nĩ manyuaga. Nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa solutions ũrĩa tũngĩhota kũrũa na ungumania. O mũndũ nĩ aikare thĩ athondeke checklist yake, arĩa mekwamaraga mathondeke checklist yao ũrĩa o mangĩenda macira mokage, nake DCI agĩthiĩ kũ investigate eke taguo nĩgetha rĩrĩ. Nurdin Haji nĩ oigaga atĩrĩrĩ, ena checklist na akĩheana andũ aya ndĩratwara igoti-inĩ magacoka magakorwo bado marĩ o wĩra rĩ, nĩ mekũ interfere na macira marĩa ndĩreka atĩa ndĩratwara, na magĩcoka kuoya fairo matware mbere ya judiciary rĩ, makora judiciary nayo it is not beyond reproach, ĩgathũkia cira. Kaũndũ kau kangĩ, kwĩna frustration nene mũno ĩna Wanjikũ, atĩ ũguo waigua mwanake wa kũrĩa Kamae agĩcokera, ndakwĩrire rĩngĩ corruption ĩthiaga ta sign graph. Friday gũkanyitwo andũ tũgakena mũno nĩ mekuohwo, Monday makaheo bodi makarekererio. Ũngĩkorwo ũiyĩte mirioni 100 ũcoke ũheo fine ya mirioni 5 ũgũkĩrĩha na ume. Niĩ njugaga wohwo na mbeca cioywo irikavwo. Haya, tondũ wagweta hau ngwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba 5 yugĩte atĩ over 3 billion shillings worth of assets recovered by special team hunting for graft proceeds, yani kwĩna assets cia worth 3 ciringi bilioni 3, no icio nĩ tũkĩiyaga trilioni 1. Thank you. Tũiyaga trilioni 1 mwaka. Thank you mũno mwana Macembo. Atende. Oi, na mathaa maitũ nĩ mathiru mũno. Thank you mũno, thank you mũno, bwana Kenya Junior, ũndũ wa kũroka.